Itũra-inĩ rĩa Gĩakanja kũrĩ mwanake ũĩkaine ta mwanake ũrĩa wendagia maratathi ũthiaga na tukutuku. Mwanake ũcio nĩwe ũtũrehete gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Reke tũikare thĩ twaranĩrie nake. Turakora John Munene Ndegwa orĩrĩ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kunyagia maratathi ma gwĩkĩra indo cia kwendia matuka-inĩ na thoko-inĩ, wĩra ũrĩa arutaga o gwakia matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyeri. Munene ũrĩa woĩkaine nenda-inĩ ta Calm King nĩ mwanake waciarirwo arĩ na mũmbĩra wa cerebral palsy ũrĩa watũmire aremwo gwĩtwara na magũrũ make no ũndũ amũtunyire ũhoti wa gwĩkinyia kũrĩa guothe angĩenda gũkinya. Niĩ Karo situation yakwa niĩ ya gũciarwo nayo na gũciarwo nayo nĩ mũrimũ ũyũ kana condition ĩtagwo cerebral palsy kana CP. Tondũ cerebral palsy nĩ mĩthemba ĩtatũ no yakwa ĩtuge ya gatagatĩ tondũ ndianĩ affected mũno according na my mom akĩnjĩra tondũ ũrĩa yaciarirwo thiĩte o ũguo kahora ngĩ-improve-aga tondũ ta kwĩikaria thĩ ndiĩikaragia, ndaitaga rũta but thai niko sawa. So ũguo maica thiĩte agĩgarũrũkĩra yani ku-improve audition ĩno roko nĩ thiĩte ĩkĩ-improve-aga nĩngũkwĩrĩte nĩ ndathiaga amĩtĩ yani crutches no rĩu ĩgĩkinya handũ mwĩrĩ ũkĩrega. So ngiuga atĩrĩrĩ as long as ndĩna peace of mind ngorwo o hau chain as long as nĩ ndĩreka activity hana harĩa, koguo ndingiuga atĩ nĩ ndunyite kamweke kanene bado nĩ hete kamweke kangĩ ya. Nduka-inĩ ĩno nĩkuo Munene aigaga maratathi ma kwendia marĩa ateithagio nĩ baba wao kũbokera thĩinĩ wa ngari ĩno yake, agatiga gakari ka wheelchair na akanyita kĩbara gĩa tuk-tuk erekeire matũra-inĩ matiganĩte. Ngari yakwa kuma kũrĩa ndamĩgũrire yathondeketwo ĩrĩ ya mũndũ ĩna wathe tondũ ũkoraga ici ingĩ ciũkaga citarĩ thondeke, mũndũ nĩ kũ-modify-aga nĩguo ahote kũmĩtwarithia. Koguo indo ciothe wagura me moko, breki ya mbere na ya thutha ĩrĩ moko, no gia yenyewe mũndũ acenjagia na guoko ũrĩa mũndũ ũngĩtwarithia ngari manual angĩtwarithia, kana ũrĩa mũndũ rĩu teno ndingĩmĩhanania na nduthi cia kawaida no rĩu ĩno ĩka-extend yani ĩkagucĩrio cuma nĩguo ũhote kũmĩcenjeria nginya na guoko tondũ kũgũrũ gwakwa ndingĩhota gũcenjia ũrĩa andũ a nduthi macenjagia. Koguo ũguo nĩguo ngari yakwa ĩrĩ. Munene aranjĩra kĩharo kĩa wonjoria gĩtikoragwo kĩiganaine amu kũrĩ marĩ na mĩtũkĩ kũmũkĩra, nowe agiginyanaga na agakinyĩra arĩa mamwĩhokete ũndũ ũrĩa mũheaga umithio wa gũtũngania mabata make. Wĩra ũyũ nĩ ũnyitagĩrĩra ndingĩconoka kuuga ũguo no ndũnyitagĩrĩra bure, yani ndũnyitagĩrĩra
atũmĩri makwa marĩ mothe tondũ nĩ ũkoraga atũmĩri ma mũndũ wĩna wathe mena ndigio atĩa ũkũbatara mbeca nyingĩ ingĩ gũkĩra rĩu we mũndũ wĩna ũtarĩ na wathe. So no for now tuge tũmabata tũrĩa ndingĩbatara okorwo nĩ tũkuoya ihinda kamũira tũtatue nĩyo nũgamagĩrĩra. Ndiramũria kĩrĩa kĩmũheaga ũmĩrĩru na ũcamba wa kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ, akanjĩra anja nĩ wendo wa aciari na arata ake. Kĩndũ kĩa mbere kĩheaga ũcamba tuge nĩ kuona ũrĩa Ngai niĩ anyendete, tondũ ndarora ũrĩa hana kana ũrĩa ndarĩ, nĩ ndĩrona mawĩko ma Ngai ũrĩa athiĩte na mbere na kũhe riri na nĩguo hote gũtuĩka ũhana. Kĩndũ gĩa kerĩ kĩrĩa kĩheaga ũcamba hau thutha-inĩ biũ kana hau mbere nĩ nyendaga gũgakorwo na maica mega yani maica mega gũkĩra thaa ici ũrĩa ndĩ. Ũguo nĩkĩo wonaga niĩ o kĩroko ngĩũkĩra ngĩthiĩ kũ hustle o ta arĩa angĩ akĩ hustle kũu nja, tondũ nĩ nyendaga maica mega. Niĩ njĩtagwo Samuel Ndegwa Mũnene, nĩ niĩ ithe wa John Mũnene Ndegwa, na nĩ mwana watwarirwo ahana ũguo ahana atangĩhota gwĩtwara na kuma since birth ndarĩetwara we mwenyewe, na nĩtuonire nĩkĩo twahĩirwo nĩ Ngai no nginya tũkinyite ũguo twahĩirwo na tũkĩmũtungata ũrĩa tũngĩhotire. Nĩtwamũtwarire cukuru ta ciana iria ingĩ, na though ndagĩthire cukuru ici no mathire cukuru cia special kuma Thika, from Thika nĩetirwo Mombasa High School and then kumagia hau acoka na gũkũ akiuga nĩekwenda kũrutĩra wĩra na biacara. So because nĩ tũkorwo biacara-inĩ nĩtwamũrire angĩenda gwĩka atĩa na nĩathurire wĩra ũrĩa angĩenda, na ithuĩ tũkĩmenyete ũrĩa tũngĩhota na kĩrĩa tũngĩahotire nakĩo, no rĩu nĩtũkorwo na challenges imwe cia harĩ mũtũrĩre wake, tondũ rĩrĩa tũtarĩ hakuhĩ nake rĩmwe nĩakoragwo nĩ kũruta wĩra, tondũ nĩakũbatara kuoywo gũtwarwo ngari-inĩ gwĩtwo nĩtwaraga na huicia no rĩu ndangĩingĩria ngari-inĩ ĩyo yake. Ngari yake amĩonire thutha-inĩ mũno kuma kũrĩ Freds ona input itũ na agĩcuzu kuona na ngari ĩyo, na rĩu nĩramũteithia mũno tondũ iruta ithuĩ ta aciari ake. Na hau mbere nĩ ithuĩ twamũbindaga kĩrĩa gĩothe abatara kuo, irio cia kũrĩa, maũndũ marĩa mangĩ ma necessity needs cia mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Rĩu nĩarahota kwĩrũgamia na harĩa aremerwo tũmũnyitagĩrĩra. Tũtionaga tarĩ tatahana ta ciana iria ingĩ, tondũ ona tũngĩthiĩ kinya mũciĩ-inĩ gũtirĩ nyũmba ĩrĩa aikaraga nĩ njega kũrĩa ithuĩ tũikaraga, tondũ andũ arĩa makoragwo na challenges nĩmonaga ta mairagwo, tũgeragia kũmũnyita kũmuonia atĩ nĩ mwana ta ciana iria ingĩ. Na tũkenaga nĩwe tondũ ona andũ arĩa makinya metwaraga na magũrũ aingĩ age yake, in fact matirutaga mawĩra tũrĩa arutaga, nĩmageragia ona rĩmwe gũka kũmũhoya kĩrĩra ona hana ũguo, na kamera we Ngai nĩendire agĩkorwo ahana ũguo arĩ na nĩkĩo arutaga wĩra ũguo arutaga. Koguo na nĩtũkĩo tuga ona ũkorwo mũndũ ena wathe nĩwĩke o ta ũrĩa mũndũ ũtarĩ na wathe angĩka. In fact nĩekĩte makĩria ya arĩa mahotaga kwĩrũgamia na gwĩtwara. Ithuĩ tuonaga tũrĩ special tondũ niĩ ndanathiĩ andũ ngĩmera andũ niĩ ndona baba ũngĩ special ta niĩ tũrĩ handũ gĩcigo-inĩ gũkorwo na mwana ũthiaga aikaire thĩ, aingĩ mathiaga marũgamĩte na he is doing wonders. Nĩtũcoketie ngatho mũno nĩwe tondũ ona tũtimakaga, ona mũnini akĩhũrĩra nyina akamwĩra mama ũmũthĩ kwenda gũkĩra nakĩ, gũkĩra na gacukari, ici rĩu tũkona nĩ kĩheo twaheo na nĩtũhoyagĩra athiĩ makĩria ya ũguo. Ndegwa, hihi ũrona rũciũ rwaku rũikaire atĩa? Rũciũ rwakwa ndĩrona rũciũ rwĩna ũtheri mũnene mũno, onokorwo mũtũrĩre wakwa ndũkinyĩte harĩa ndingĩenda, tondũ wa mathĩna ingĩgeragĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ. So
niĩ maica makwa kĩndũ kĩa mbere no ndĩĩtĩe mũno kana no nyende mũno atĩ ngiuga atĩrĩrĩ handũ haha nĩ hakwa, family ĩno nĩ yakwa, yani mũtumia twana twakwa. Kĩu nĩ kĩndũ ndingĩenda mũno tondũ mũndũ athiaga na kũu nja nĩguo akorwo na maica mega. So nĩ wona rĩu mũndũ no akorwo atuge atĩrĩrĩ maica macio nĩ mendaga motivation tondũ rĩu ũrakĩruta wĩra na gũtirĩ he kĩndũ ũragĩka. So ũguo nĩguo ndingiuga, handũ ndingĩenda hakwa, family njega, na rĩu rũciũ rwakwa okay, rĩtana rĩakwa rĩ thirikari nĩ ũndũ ũhũthũ mũno. Mũnyihie thogora wa indo iria andũ marĩ na mawathe aratũmĩra, tondũ ti mũndũ wothe ũngĩhota kwĩgũrĩra kĩndũ kĩrĩa arabatara atĩ tondũ wa wathe. Nĩ ũkoraga ũcio ũrabatara no nginya arĩeterera good Samaritan atĩ amũgũrĩre, atarĩ nakĩo no mũhaka eke atĩa, atarĩ nakĩo no mũhaka eterere good Samaritan oke. Koguo thirikari rorani andũ marĩ na mawathe tondũ nĩ marabatara indo icio nĩguo matũmĩre na maikare mũtũrĩre matagũthumbũka. Niĩ no njũrie mũndũ wothe wĩna mwana wĩna challenge mũtũrĩre-inĩ amũnyite mbere ta mwana ta ciana icio ingĩ na matige kũmonia ti akinyanĩru, tondũ ta like our son ena physical challenges no mentally nĩ njega na nĩ kĩraruta wĩra ũguo. Matige kũhitha ciana, nĩ macirehe na nja nĩgetha ona community nĩ nyitagĩrĩra mũndũ kũringana na ũrĩa mwana, no arĩa mahithaga ciana nĩ maikaga mahĩtia mũno tondũ mwana ũcio ona ndangĩkũra ũrĩa interact na andũ noguo athiaga na mbere na kũgĩa na ũũgĩ na kuona ũrĩa angĩka. Mũnene nĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ mũingĩ harĩa warũma nĩ wĩrutanĩria wake, mũmbĩre wake ũtakũrehe mĩhĩnga. Wathe ti kwĩremwo. Kuma Gĩakanja, kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.